Hera. Kasaru. Ndokire, ni ndokire. Amka wende kwenu. Bali tande haku. Kanyuke. Ya kutoto. Ole aiwe. Ata odia. Ya na bali bali. Duaga ngwaci onawe tamakaga athie ngwaci irago ni andu akoro ni ndire mukuru ole kuni ndire mukuru ni duaga ngwaci niki giki ngwaci uri ari gwake tule kuhurithia mbembe athie emokore muthere ranji kagora tia utindogi athwo ngwaci ni ndure ndarona ngwaci na ndure ndia ndo na ndoma iriago ni andu akuru twekinyitha ringi no atuheaga rangi thaa kenda gacaru tuko tutita kwa bata ni ukare ukage ukuite cia mugate ongi hingwa giakiuga ati ndahuthirio mwaki muingi ati mutiwe ngure cinago na mite aihuritie na gukianda na niguo waku nginya na tubutaga nima atere no ndikana gatabukira gacero keriundu gitari nginya na kwanza kia mutu wa mbembe andu ngiigua thoni utiare sukari ni ukare ndabite ku sukari ona ngiboya gacumbi gutire ona ngiboya ki gutire acoke kira gatanga ucikani ndagukora hau riko na ngunia we niguo wi mutana gwake nginya ona macani marugagio nginya kuruga ngirigite ndikimoruga ni mikorogo kanyaru kaumira na mukorogo akihera gake ugundithia hau thi aiguire ngui yakoga ndakwa warija arugamire murango-ini na cabina kuburia ati ni guthia arathie ni tondu nyamũ ĩyo rĩ yarĩ mĩtare twari yarĩ mĩtare ĩkururetie arathie kĩhĩa gĩkaiga thĩ kamba kũgamba ng'ũau nĩ ũkarĩ na kwene agucĩtie enda kũgucia kamũratwĩra mwanake kĩo atĩrĩrĩ hau no bata wagũra kanoro aca mũndũ toyũ no ahote jambo leo ni leo msema kesho ni mwongo haya ndĩrenda kũmenya ũma neno banga ĩno ya gũita thakame ũmũthĩ nĩ mũkũnjĩtĩkia ndũkandatonire cai kwanyu niĩ ndĩna thĩna na cai ndĩrenda kũmenya atĩrĩ mami baba akoragwo eũ o ũguo tu ndĩrenda kũmenya baba akoragwo eũ o ũguo tu baba wa nĩgũtũra wĩigua ngĩũria baba wa weũ gatite kumenya baba no anake acio angĩ mothe mena igai mengĩtie ithe ningĩtia ũ tũgũtũra gũkũ mburoti-inĩ ate tũgũtũra gũkũ mburoti-inĩ ndĩra kũmenya baba no mami o ũguo ona gũkũrĩra ti kũiganu ũrĩa niĩ ndĩrareka ũmũndĩru kwanja ndacokia ngatho mũno mami nĩ kũndĩra no ũmũthĩ ndĩra kũmenya baba wakwa akoragwo eũ korwo irima akuĩte ndĩrathiĩ kũmumbũria ũmũthĩ nĩkĩ gĩa kũhutia niĩ ndiũĩ no ndĩra kũmenya baba no mami ira twari nguru na nake mangi gutemwa nake bugu atoe itheno ona ko matigane na nyina kaini ndaciarirwo no kai nurenda kuraga nyukwa wewe ko ndire cio cio ndimo nawe ndira kumenya baba no kai wekire muthuri waku nike ni tena ija kumenya baba ndira kumenya baba no muriria mbere ona ndo agite gite ona haria kwiragwo wewe ndukaje konga ya kaiya we ni banga asa ndio kura banga we bado gwikatia ogwikatia bado no josa yote wiki ita wakwa kongo bebo kama wako ni kedo ikara wathie ko mungu sorry ndira kumenya baba mami ndio baba no mami tabeka ndio ngwa tio ita sa yoyo ita mama mojire baba no mutoke mikate mojire baba no muria iye ndira mondije kuri kire hivyo baba no kai mwere baba no mwere iyo mwarata make ni baba no ndiraigwa oko mothe ni thakame turita mothe ndiraita yaku o ũguo tu coke ndĩcurie mũtĩ-inĩ ũyũ ndĩgũtũra kũgunyarĩrĩkaga ndĩtekũmenya igai rĩakwa kũrĩa rĩathire baba no mami na ndĩkũrĩa kĩndũ kĩu rĩngĩ ndĩrakũrĩrĩa mũico baba no Jeff ni ora igafaa kwa wapi? Mami nyenda gwĩtwo waigua rĩtwa Jeff ni ndio nĩ rĩumire kũ waigua Jeff ni ura wakuire ni ura hikire no te kondika ni ũboro
Oi pole We. brother yake. Oi kai. Teko ndika ni njitagwo waigwa. Waigwa? Ate waigwa. Reke ni uri wahe atumia gitio igabanga thi. Dramiga. Giteo ke nini kia ndagika nini? Oteo ke mokenjwa baro giteo. Hea giteo ni ndoi. Giteo ni ndo. Katire kagore. Tara mono ithe no tondu ikwenda itheru. Mwire tu. Giteo ni ndo. Atiri hati giteo niguo. Muteo gutira muke. Giteo. Atire giteo wega saru. Ni giteo kena kurea mwana toyo. Ndio reke geikare. Ni gamba kuraria. We tu agate hana arume tuora na arume guku. Baba no mami, augo tu ndira kumenya. Kunjinira kuri mwana. Ni gutura amwire. Ni utoragwo. Wagoroki waku no sangi. Wamuteta ko mwana. No gutie mwana taraitha. Niguo. Yes. Okoro mani akuire ri. Onjira athikio abo uguo. Ngite mumburie. Oguo tu. Niguo ni sai no ora. Ningo kiria. Ni sai igua marorania. Ndira batana kio. Tikane kuri akiimba. Ici ndeto ciumana kwa igwa. Ciumana na riri mami. Ciumana na riri. Ndira kumenya baba no. Ndira kumenya kandide igai kandiri. Oko ndiri ri. Ngukigura kamugunda. Utora kugura ka mami. O muthenya ni ngura kamugunda. Mami tukathama guku ri. Mami jikaraga guku guo bro. Nyumba eno yaku ni yo ingi mami. Kaiga kigia privacy yakwa ri. Ni sound ndiraga ndimwona ke mukuru. No kaiga kigia privacy ri. Oko isa ni gutemu. No ona tari kindu. Ndira kumenya. Ndira kumwona. Oguo tu. Otora we no ritira mundu ndandoe baba no. Mami baba no. Who is my father? Tell us. Eri mami neko mura ga joke date. Ndio kwa kibia goko tware nawe. Niko mura ga joke date. Uwe nigera tuheoca ayungithie tukorwo tweherire giothi. Hai. Nyine kwenda. Ni mwana tu ongerere ni itheru. Kabinda ni ngukwira. Kabinda kando kabinda ni kioro. Kabinda ni ndoi. Tia kwa ni turaria. Niguo alia kwenda. Niguo. Niguo ariko to broti ri. Kuikuwa tukunio tunaka. Bas. Yako tiro keja te numuraria. No me ni ndira kwariria. Kwaja te. Eno muka tu urebe. Oya. Baba no. Ai. Ago tu. Kunyuita kiwaigwa. Gotire. Goko ndigacera ringi. Ndukane guka. Ndenda gwita tutekerie tuthie. Muthiko. Muthiko. Goko muteruma. Niguo ni ndikuma. Maundu mere. Ni ndikuma. Maundu mere. Goko muruma ngari ni aborithio gumukometie gugu mutekwiigwa. Nani? Kamuteini. Asa. Ni kwirwo. Yakometu o baba. Waigwa ni kwirwo. Mwire tu. Ruwa nayo toigire. No toigire no ako. Atora meada. Atora wa muremo ria. Tutikora sasa. Nderere. Asa ni andakaria. Ambia mtoto baba yake ni ndani nako wapi saa hii? Kwa nini kesho? Ni ahetia. Ukira warigia. Reke twere. Wewe ndaharo. Tondũ rĩu arakira nĩkĩ? Niko korora ni nataka utongana na gitege. Ya? Kalisa dhulu chini. Haraka. Kalisa dhulu chini. Ni atia wegai. Kaja kiriande. Asa nduka oi reke ngwire. Yaku atiriri. Mwire. Mami, kondo ni kabuthu tu. Ndo njira ito yake na kurikaraga o uguo tuone thie na thayu. Etagwo atiriri. No njugu no ajangia. Ate? Njugu na wajangia. O njugu no ajangia. Ucio ni baba. Na githeta kona mutumia. Uguo tugukie kwenjirite tene thina wothe ninge kiumirire. Ukianjirite o uguo. Imagine kia toiterwo cai kagore. Wetuaga atia? Aya, rogota mugate ucio. Waki. Okothe onkate. Utupe na uko, uko ni ombataga. Rogota. Nguko ni ikuria. Tiga kuherithia. Rogota. Ithe ndia gutaithia na nĩ njugu na wajangia. Na nĩ njugu na wajangia. Nĩ mutumia. Itu haiteo. Na wikale akonjira maundu mangi mami we. Naigwa. Reke tuinuke nje. Waigua. Reke tuinuke. Nduke here. Reke hera. Kasaru. Ndokire, ndokire. Eke njukire. Amka wende kwenu. Eni. Wali kane haku. Kanyuke. Yaku to ore waigwe. Ata oja waigwe. Wana bari mwanina. Huko ni kwa ngoma. Mundu gukiona. Kibondo kinene gitari hakiri. Ndio mwaruma. Ndio mwaruma. Atumia. Yai, we munene. Na riko kula kia fundi dawe. Wewe ndaro kama wego thimo. Kia. Niko na kofia tore twakubachiria. Oh, ni mwera. Are you serious? We no mo ni mwere wa. Tugithime ma. Koreaga irio kunia we nawe. Aisha niki.
Uratotia mundu atete mwenye rute wera. Uragienda teja mwana ate. Si mfanye kazi, fundi afanye kazi yake. Ruma mire na antire ndenda birthday ya Suzu ikorwo a successful bio. Ndio imagine mundu wa miaka igana ria 60. Na riu ri ni tamakanati na orure ni ndiramienda. Niki Mekagirwo makahuruka uhoro. No mami ugo muga tena miaka 160 nyona kumubena na 160. Ndakinyetiye kagure. Ndakinyetiye gai mundu wa miaka 160. Na no arona. Kaengai atangebo matuko na mubenginya mimi. Nyona ko sasa ndamenda gaikare miaka itu. Nyona ndirenda gwakinya 170. Nyona sasa thite muno tukwena kindu wa miaka 120 wa ugu. Eke ndorere kuma 116 hau. 160 acha. Gai 160. Ndakwira atiriri twamitarire wega na mama. Na nginya na guka. Riu ri keki egwikirwo ngoroba igana ria si. Asa ndiratiri keki ikorwo atiriri. Ikorwo ya ngoroba igire tupeke yake. Ni tugati goka andu mingi muno. Ningi ni tiguatina. No ni wetu mingi. Ini saa tu mingi. Kana siake gikorwo gigicagi. Kwanza ari tonde wa hindi yo ya tene ri keki mutumio murugire ero aruge kana kanyumba ka round ka mugikuyu. Tunyumba tuingi riu twana tari gicigo riu no itari gacagi mucithewi handu ha makoroba mau ri riu kanyumba na tucira uguo ati riu twinje imwe riu yo nao ndetambia cigana ngai iguthi kindu ngiri ithathatu inyanya hau uguo keki ni itakiri omenye atiriri afu omenye soso bado ni aranjiria atiriri ni akumbe 12 ngure mburi igiri to ninju ni andu mingi magoka turu family no yothe ya mutabe ni nene muno ciana citu ithuothe nona uguru no ni onete njiarwa 15 ni muiku ati muno acuthireirie akiona onete akanoga riu kogo we kwaro gucu kogo riu tondu we ona riri ona gaciko wa njokire riu aroragio ati riu akakangu gwita ati ni makiri othe ni hau thoko ndio kigera hau ngimabanga ni fundi aya ni magorio matiri ne morati da okathime zuzu nguo ndio kumuthimira zutoro gitandini kwa ikari gutukuruta zuzu asa ndio ikara tutegia zuzu tudurite zuzu ginya gitagariwa ndagera harĩa na heho ndagera ndio ukagiona ni nikugera hau mutikigwe muna thina horo wanyu wega muno ni maundu mariko riu nio katene no nigetha mbiririe tene ndio na asa horo wa rume ndugite ni mukumenya kuria mugwika ati ngui siri tegwite atiriri kora kimeta ngui na no ngui tete ndakona asa wereke ngerere hau mo ciokire kwario kinegenaga kubene nduthie na hau ambe uriki nigo kurutuma oro yo ni ngire kaso macia thoko horo wanyu ngone iko ni de kaso mai soso ndokirete soso ndokirete mami ndokirete mami ndokirete hatina thina nakinyambe njike ati kijana ithio na ndu ndwaje tutasemania na ithio ndwaje ni nginya cia rume ni kire food wa kiria mwana kire wa my cousin ukabira ni karoka bira mami na anti ni ngagura njeru ni nyatuma nguo wega bai ndigagiriro mukanda no igua ni thie ngacururia ngethima nginya ria renjigana ta muthita thimo ko ni urathimwo ni uguthimwo anti na eti ukoro uguo na ni ndirathimwo ati ni ndikithimwo nguo atiriri icio cia rumbere ona tini ndumaga ni mwana ko muthima ni dakiri ndatwara measurement atiriri ndoria atiriri ningwikira ataki no soso ni mukumwika ati ni mukumuthima ekuthimira wari uriri kasoso anyu agurukire atakiumaga gaya gorokire atiriri muthiya ndamukorete haraka ni nyumura mumikorere ekomumia Tezo agurukire kai ni tondu muthenda ngai reke kwere magaja atiriri niki uraria ati sasa ndi na uru reke ukira mwanake ena tukutuku uyu oi ndina rwa manjeteri haria thoko kuna watu wananikoja pale soko Kau kena beauty dia nanti. Ena hiyo yo. Kau kule agiba tori na makimako kodari. Nugo kila nae guthima na nguo kana ko. Iyo ni ya kuthima nyumba ni ya beauty ya nyumba. Eka mo guikara ati kamera fundije era akwa tarora ige na eno gethori kinene. Oya maiga. Mwanake. Unachukua kama wewe? Ego kuna kule geke.
We, tarona ko thima rathima. Ndio ti mwana waku. Kawa mwambia mundu ambagio ku. Wenda cia moko mari ngona makuhi. Thirikuota. Amakinyite agogo. Ino ti thirikuota, thirikuota ni nginya. Arakwira arende yo tete wikirite. Ena iguoko. Kai guoko kukoru atia. Oni aremaga. Wira waku ukire gwika ate. Guoko ni guoko kana ithanwa. Exactly. Oh ni mwera. Are you serious? We no mo ni mwera waku. Tugithime ma. Koreaga irio kunia we nawe. Aicia niki. Uratotia mundu atete mundu arute wira. Uragenda tegia mwana ate. Si mfanye kazi fundi afanye kazi yake. Fanya kazi yako uenda na wewe atoe matafuta haha. Aterere. Woga ni siri quarter. Yai we munene. Na riko kwa kiaja fundi dawe. Wenda wewe kama wego thimo. Ya. Kiria. Niko na kofia tore twakubachiria na kiria. Aya, oya kinyakanya muhaha. Oni agatonga. Riu kiuri ni ati. Oni agatonga. Uwe takuwa mdozi. Ndio wewe measurement yo na mwewe. We ni watonga na thutha ikara o. Inamirira wega. Ndio ndiramukinya rĩu gukinya gĩtĩka na ngwĩka atĩa. Ai. Ĩno nĩ ĩthimaga nguo. Iyo ni yagwa mwako. Aya ukona gĩkĩra kĩnene o gĩthũri kĩnene o. Ebu. Njoria atiriri we. Mũgũthũkia kĩrĩa measurement. Njoria atiriri uratumira kila fiti ya mwako. Iyo ndona nĩ 38 size. Hani ndakithura. Hau nĩ gĩthũri. Tũgũthimĩte gĩthũri. Mwathima ciakana gũkũ thutha cele. Akiambire gũtotia kĩthũri. Kushiki nishikashike. Mbotige. Aya. Iyo nĩ Yeye kagonyoka ri. 3 4 6 3 quarter. Akwĩrire kana igate. Kuma ho. Ndũ kwagire tape mesa. Ebu. Kai mwathani. Niogo mutema ndi ibati. Kai mwathani. Kotangĩthima nginya haha. Ũroneka wĩ mwega. Kiguoko kũu nĩ kwega mũno. Nĩ ũgũthemengwo. Ngũthime guoko. Athemengetwo maita maigana. Wewe ũkũmuthemenga. Rũrĩ ũkũmuthemenga. Ciara ici atũkĩtio ũyũ mwana. Nĩ baba wanyu. Tamenera nogia mũndũ. Teka moko maku. Tamenera nogia mũndũ. Reke. Nĩ ndiramũtiga ithe ndiracoka thoko. Yes, ke gũthime ya moko maraihu. Nĩ sawa. Naka wake merutia ha. Gĩkokora wĩna gĩkokora kĩnene. Wajarũ wewe mahiga. Ĩno ndiye ndogothima nguo niĩ. Tamenera no ũrage. Asa na mbere na riboti gwĩka. Asa nĩ mũgũthũkia wĩra. Ũrenda. Nĩ mũgũthũkia wĩra wakwa. Na ndarathĩka. 17. Nĩ ndĩraciothe cia mũtwe. 17. Ithe guoko to guoko. Karo mwanake. Ũkarĩ bundi mũgũki. Weta waigwe. O nĩ ndiye bundi, ya tuke bundi wa moko, wa mahiga. 17 plus warigia. Plus 17 plus 18 ikara wega. Ona pia. Ikara wega. Urenda nĩ mĩhuko, ũkona mũhuko kinyete hawe. Ukinyete haha mũhuko. Ukona mũhuko mũraihu raihu. Ha. Iko kari mũgũrũki mwana. Nĩkĩ hei? Rĩu nĩ mũrende maitũ wanyu nĩ ndĩ nyũkwa. Nĩkĩ? Atirĩrĩ ũrakĩmũnyita. Mũhuko wake ũkinyete ũkinya haha. Wakenyita rĩ. Rĩu ndoria atirĩrĩ. Tanjĩra atirĩrĩ. Rĩu ũkire gũthima kĩ? Ena thutha. Ngai nginya hau. Wewe kawe mũici we mĩhuko ũrĩa kira mĩnene ya nginya hau. Karo guo. Nĩguo ĩna mwĩrĩ mwega. Ndiete kuona mũndũ mũnene ũyũ. Ũigana ũũ. Ũroka ũramũbutabutia guo mbere ya nyina. Ĩyo nĩ njoheru. O nĩ bundi. Ũmũbuta kitu gani? Kai wage. Nĩ ndarega. Nimekata. Ndũkũmũthima nguo rĩngĩ. Tabia mbaya wewe. Bundi saitani. Ũranyita mwana atĩa? Nginya mwana ikarire nginya ũrĩa aremwo nginya kũrũgama athimwo nguo. Tigago ndoroko mũtumia. Rĩu rĩ tikondigithia mbeca gacoru. Inegene nĩ rĩa wĩra ũrĩkũ? Ũrenda wĩra kana ũrenda mũndũ mũrũme? Mũndũ mũrũme tikonuma o nĩ mwana. Nĩ mwana na ũramũnyita ta mũrũme guo. Gabudia ruta wĩra ũrĩkũ? Okĩra ngũthime. Awe mũtumia ntoheane gĩtĩo. Okĩra ngũthime. Nĩ ndokathime. Ikara ngũthima ona ngũthima. Ewe. Ndakwenda gũthima. Nĩ kwenda guo kana mũtirenda? Ona cia mami nĩ ithuĩ tũkũmũthima. Okĩra gũthima okĩra we. Okĩra. Ngeria gũkĩra ngũrage. Okĩra ngũthima.
Ndogothimo kayo rabe wira na kiabinya. Niko Rĩu nĩ tũgũthima ngũbia. Niko kuthimo ni Mike. The Mike. Yes. Nĩ mũratigithia mbeca nĩ kĩna hana. Nĩ ndauga nĩ Mike ũtwĩkaga atĩ. Enye takeni ndumana nĩ kũbroka mbeca. Ndiakwirehe. Tanjĩra atĩrĩrĩ na ngũria ũguo mbere ya mwanake ũyũ. Hei gĩtĩo. Abatige. Wĩna mũthuri wĩrĩga mũthuri rĩ. Tondũ ndĩona ta Mũtumia kĩakũnjarĩria ũru mbere ya mwana ũyũ. Nĩ mũranjarĩria gĩtĩo. Agakariki nĩ marũngara nĩ ũgũtheme. Mwana ũyũ nĩ angeithagia na gĩtĩo. Mwana ũyũ nĩ angeithagia na gĩtĩo. Na rĩ ngeithagia Rĩu gĩtĩo wĩigĩre kana ũrĩa ngima nakĩo. Kwenda nyumbani. We ndũkĩmwĩre akũthime na akũthime aba. Ũrangutia mwana nginya ekagĩa ũũ. Nĩ ũrĩ hakiri. Ũkarĩ. Ngathi niko kuthimo ni Mike. Ndĩ uko hwainĩ thaa 8. Rego ciakwa ithi. Ndikwenda kwaje gĩtĩo. Sasa ruti yako teru urate niki. Ndakwa ndũgacoke he mwana ũyũ na ndũko ndũiguaga. Wewe tu tata wewe tinya wewe na Niende tata na kana gaturo. Hey, no mũraikaria. Mũrahũrĩra kĩ? Ndagũthimwo na ndũgũthimwo we nawe kĩongo. Gacaru na nĩ marĩu nĩ ndetĩkia atĩrĩrĩ. Nĩwona nyina kũi. Atĩ athire kũthima mũrũme atĩ aumire amũnyitĩte guoko. Ũguo kwanja nĩ tũgũrĩra ũtũgĩraga mũciĩ atĩ gũtũthima nguo. Eterera Nĩ tũkwĩrehe wĩra-inĩ. Ũgetha cigana mwanake? Niko kuthimo ni Mike. na ũkagũthima ũraigua Thaa cigana? ndĩraigua nĩ araria. Thaa cigana? Nĩngũmenya mũthenya. Sawa. Ũngĩigua cigana sawa. Niĩ ndienda maũndũ maingĩ na ndienda inegene nĩ atumia no nĩ mweka wega. Nĩ tũrĩcemania. Na ũgĩthime gaku kamwe narĩ. Na gaka no karĩa atũraga nako. Niĩ ndienda tũkũtũkũ. No akainde mwĩre ũcio mwana gagũtia ndamũnyita na moko. Ndũrona itũraigua arakwĩhĩtĩra. Koguo noigua koguo auma na mũbango. I like it. Like this guy. Heavy. Tutiuma ro. Koguo nĩngo yuma ngoma. Ona ndona atĩrĩrĩ nĩwona ona rĩrĩa araingĩra ndĩrona maitho na gũkũ ũkĩra ngũthime handũ na ithuĩ tũkĩrona mĩrĩngĩ gĩthimwo nguo nĩ ũkagũthima andũ ingĩ. No rĩu nĩ biti ya mũthemba ũrĩkũ wĩra wa gũthima nayo andũ nguo. Tamarona kana nĩ watihio ĩndĩ arakũnja ũguo nĩ ibati nĩ ta kahiũ. Atagoka gatotatotia. Ona mwanake ũyũ ndakĩona tunĩba maitho. Ũyũ athimo ndona maitho nĩ matunĩbire. Kai ndarũka rĩa ndona rĩu nĩ haca ũguo ndamenya nĩ kwathũka. Wetũ ona ndũgathiĩ kwa bundia ciao. Thiĩ kamũrĩmo karĩa. Nĩ nguo kũgũra ni. Ndikwenda ngoma cia mũndũ ni. Ai. Nĩ ũrona araikia guoko. Kwanja ũcio mũhuko ũrĩa watũma. Kwanja ũmenye mami egũikagia guoko ũguo akanja gwethetha ũguo. Atĩ kana nĩ mbia. Wacio nĩ mbia akũroraga. Ũkohĩga ũkene niĩ reke ngarũre mami. Sawa. Tigana ni njike atĩ ngĩrĩkwo cire mũndũ. Tũgũkinyĩtie kũ? Atĩ nĩ gũgathĩnjwo mbũri igĩrĩ. Susa njithia atĩrĩrĩ nĩ akambe mbeca ngiri 12 ũgũre mbũri cigana. Ona nĩguo akũrire atĩ nĩ ngakũhe. Rĩu ndarigwo atĩrĩrĩ rĩu tũndĩkĩbota kũrĩa nyama ya kĩrĩa ya mbũri nĩguo kũndĩrona gatino njogo ĩno tũmũthĩnjire tũkamũblendera tũmũthukania na tũirio ũguo kamunio kau arĩaga tũirio tũu arĩa. No ndakwĩraga Kagure rĩu magego mũthimaga magoro maki ũikaraga ũũ magego marikĩtio hau ngirathi-inĩ mũndũ no endie. Ndĩmwĩre kaũndũ kangĩ no mendio na mũthikeke atĩ na ici itũkume nani cũcũ nĩ arabe o mũndũ ndĩmwĩre kandĩ kamwe nĩ mũnjĩru reke gakorwo surprise. Twĩre tũkorwo tũkĩmenya. Tũbangĩre. Igana rĩa mĩrongo. Andũ aigana. Ciana ciake kana o mũndũ wothe agoka. Arangwetĩire niũ Gacaru Kagure mũthee wakwa na ciana igĩrĩ cia njoki tondũ mũroraga mũno acinwo makari o mũndũ ngiri. Kena mbia atĩa mami. Kaka gutiga gake ndionete kena 3.8 kamwe. Nĩkongea kena mbeca. Alafu menye rĩu mbia cia kabwa no iringĩra mbia cia majani no rĩu ithuĩ nĩtũthuaga kabwa kao tũgatũma koguo ta thaa ici angĩkua rĩ. Nĩ mwandĩku by the way twandĩkaga nake o mũndũ ngiri igana rĩa mĩrongo. Ndĩroria atĩrĩrĩ icio ingĩ atandĩkĩte rĩ koguo ta mũtikamake no ũcũcũ ndarĩkua no ndekua no mũmenye ũyũ no ende akue mũmenye no mũmũrorage wega mũmũrora wega
no nimugakena na nĩ auga kake ũboro wa kĩboi augire kĩboi ndakae ũkarũma kĩndũ gĩake ona mathiko make ndakae gũoka no nĩ akĩnda tũraga mũrumaga yes kĩboi na itũgacamba no githĩ andũ matikĩũĩ he gũtirĩ mũndũ toya amwĩtaga mĩrura bĩndĩ ngai mamutumia ũcio nĩ arĩragĩra ũrĩrĩ nĩ kĩboi na kĩboi nĩguo akũrire no nyire kũmenya thiri ya cucu akũrĩte guothe na ndarwaraga nyire kũmenya atĩ no kũremwo tu gũthiĩ gũcuhoka ũrĩrĩ nawe thiĩ ũgarũre cucu nawe thiĩ ũrore kana cũrũ wake nĩ mũhĩu na nĩnjĩre na mũndũ wake sawa na no kĩrũndarũnde kĩrĩa ndarũndarũnde mbei ĩyo ũrauga ya keki nĩ sawa nĩ karĩ kiro cigana ici nĩ ũkũringa nĩ kiro cigana iria tũrera cia keki sawa gũithia budget atĩ mbeca icio na ciatigara no citũ koguo andũ agũtĩ andũ marĩ ũragĩtinda ũkĩmũnyonga na ngirigana rĩa 50 gacaru nĩ ũgwĩkĩra mbeca itiganaga reke andũ makene sawa anti mũgarũre kũrĩ ũndũ ũngĩ anakwĩra nĩ mũnjĩra ngũtũma ũndũ tingĩ mũno nĩ gũkwĩra no kamwĩraga niĩ ndĩmũroraga mũno sawa mama tiga tena mũndũ wa keki ito nĩ ngũmwĩra nguga okay thank you